Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Jeremia 11 kamuri ga 18 nginya ka 20. Mwathani akimenyithia na niĩ ngĩmenya mĩbango mĩũru ĩrĩa thũ ciakwa ciarĩ nayo ya kũnjũkĩrĩra. Ndatariĩ ta ndũrũme horeri ĩrathiĩ gũthĩnjwo, ndigana kũmenya atĩ nĩ niĩ macaragĩria kĩrĩi hĩndĩ ĩrĩa moigaga atĩrĩ, rekei rĩu twanange mũtĩ hamwe na maciaro maguo, rekei tũmũrage ndakanacoke kũririkanwo rĩngĩ gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩhoya ngiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai mwene hinya wothe, o we ũtuanagĩra na kĩhoto na ũgeragia ngoro na meciria ma andũ, reke nyone ũkĩndĩhĩria harĩ andũ aya, tondũ ciira wakwa nao ndawũiga moko-inĩ maku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ we ũmenyerere. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ we ũmenyerere. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ we ũmenyerere, honokia kuma harĩ arĩa othe mahanyũkanĩtie na niĩ ũkĩndeithũre. Waga gwĩka ũguo, mekũndembũranga o ta mũrũthi, macoke mangururie hatarĩ na wa kũndeithũra. Icokia. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ we ũmenyerere. Tua ciira wakwa Mwathani kũringana na ũthingu wakwa, nĩgũkorwo nĩ ũĩ wega atĩ ndiĩhĩtie. Ndũkareke andũ arĩa mekaga ũũru makirĩrĩrie gwĩka ũũru, tirĩrĩra arĩa athingu we Ngai ũrĩa mũthingu, o we ũgeragia ngoro citũ ona meciria maitũ. Icokia. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ we ũmenyerere. Ngai nĩwe mũmenyereri, nĩwe ũhonokagia arĩa atheru ngoro. Ngai-rĩ, nĩ mũciiri ũtuithanagia ciira na kĩhoto, na nĩ atuagĩra mũthenya o mũthenya arĩa eki ũũru. Icokia. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ we ũmenyerere. Rwĩmbo rwa Injili. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa maiguaga ũhoro makaũnyita na ngoro njega na njathĩki, nginya magaciara maciaro. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 7:40 nginya 53. Rĩrĩa maiguire ciugo icio, andũ amwe makiuga atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa. Angĩ nao makiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Kristo. Nao angĩ makĩũria atĩrĩ, kaĩ Kristo akoima Galili? Githĩ maandĩko matiugĩte atĩ Kristo akoima rũciaro-inĩ rwa Daudi, na atĩ akoima itũũra rĩa Bethlehem kũrĩa Daudi atũũraga? Gũgĩkĩgĩa na nyamũkano gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũndũ wa Yesu. Amwe nĩmendaga kũmũnyita, no gũtirĩ ona ũmwe wageririe kũmũikia moko. Rĩrĩa arangĩri macokire matarĩ na Yesu, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Afarisai makĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kĩagiria mũmũrehe? Nao magĩcokia atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria ta mũndũ ũcio. Nao Afarisai makĩũria arangĩri acio atĩrĩ, tuge ona inyuĩ nĩmũkĩgĩtio nĩwe. Mũrĩ mwaigua mũnene ona ũmwe kana Mũfarisai ũmwĩtĩkĩtie? Andũ aya matoĩ watho nĩ arume. Ũmwe wa Afarisai arĩa marĩ ho nĩ Nikodemo, ũrĩa wathiĩte kũrĩ Yesu mbere ĩyo. Nake akĩĩra arĩa angĩ atĩrĩ,
Kai watho witũ ũtuagĩra mũndũ ũtarĩ mũcirithie na akamenyeka ũũru ũrĩa ekĩte. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, o nawe kai wĩ wa kuuma Galili. Tuĩria maandĩko-inĩ wone atĩ gũtirĩ mũnabii ũngiuma Galili. Nao othe o mũndũ akĩinũka gwake mũciĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Tene wa tene gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria ta Yesu, na gũtikagĩa rĩ orĩ. Kiugo gĩake kĩ muoyo, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgiria kĩrute wĩra ũrĩa Ngai agĩathĩrĩirie, ona thĩ yothe ĩngĩaga kũmũthikĩrĩria, ona tũngĩaga kũrũmĩrĩra ũrutani wake. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tega gũtũ Yesu agũthomithie ũrĩa mwega na ũrĩa akwendete. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.